Kwaje? You even don't know. Ta rĩu minister rĩ, nĩwaigua niĩ ndĩ wa kũrĩa board ya KTDA, twageririe kũmwĩra oke twarie nĩ aregire. Arekĩra mawatho na kũu na nĩ ũru mũno ta kũira andũ rĩu nĩkĩ? Koguo nĩ tũthiĩ onokorwo nĩ president no tũramwetha na nĩ to twende twarie nake. Rĩu nĩ thĩna wakwa tondũ niĩ ndĩkĩrĩ o mũthuri ndonire kahũa, nĩ ndonire nginya cukari ũyũ. Mũtindonire mũharaganie tũtinga tũtũ mwambĩrĩrie gwaka tũ factory twanyu mũgũragĩre mũrĩmi tũmũgũragĩra about 50 mũmũgũragĩre 30. This person will be very na ithuĩ tũrĩ arĩmi, we have protected the industry. Nĩ tũkoretwo tũgĩthurwo ta atongoria a factories na wĩigĩrĩrĩki kũrĩa arĩmi aitũ na no shareholders o mwaka o mwaka factory directors erĩ erĩ tũ tũthiaga mũthiũrũrũko tondũ nĩ ũru mũno factory gũkĩeheria directors othe kana arũgamĩrĩri othe gũtuĩke wekĩra erũ acio moka ona matingĩmenya harĩa kĩoro kĩrĩ. Kuma rĩrĩa twekire ithurano rĩ, nĩ tũgereire changamoto nyingĩ cia kũgeria kũingĩra obici, nĩ tũretereire document iria ciumaga gwa thirikari iria cionanagia nũ director. Maratathi mau rĩu twĩnamo na nĩkĩo tũrageria kũria andũ arĩa mahetwo wĩra wa kũrũgamĩrĩra matinga mamenye document ĩno nĩ ya thirikari, ti ithuĩ tũreyandĩkĩire, na thirikari ĩrarũmĩrĩire mũtaratara ũrĩa mũrĩmi we oire wa gũthurana, na nĩkĩo ona thirikari ĩra recognize atĩ andũ aya nĩo arĩa magĩrĩirwo gũkorwo me ma director.